Ministry ya Githomo ikiongererwo ciringi bilioni 28. Mucirithania Monica Kivuti wa igoti rĩa Makadara kũrathwo nĩ OCS wa Rodiani Samson Kipruto ũrĩa nake ũcokire kũragwo nĩ aruna ake na njĩra ya kũhũrwo rithathi. Budget ni allocate muno executive besha nyingi muno makiria. Turona ũrĩa tũratinio magoti taguo mũtũrĩre ũrathiĩ ũkĩritũhaga. Na muigi na atongoria kũruta mawoni matiganĩte megiĩ budget ya kerĩ ya thirikari ya Kenya Kwanza ĩgĩtongorio nĩ Ndagĩtarĩ William Ruto. Origi mwiroreri mwende gakunyita ogeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha na tukiambiriria ni ati imwe ya honge iria inyiheirio kigina kia budget kia mwaka wa 2024-2025 ni tabarĩra ya bataraitha ya raithi rungu rwa kigina kia ũrĩmi na ciringi bilioni kĩrĩa kĩgathĩkĩrwo ciringi bilioni 54.6 gũkũ kigina gia bataraitha nyihio kuma ciringi bilioni 16 nginyagia ciringi bilioni 10. O minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u ni anyiheirie ruhonge rogima wa mwiri budget yaruo na ciringi bilioni 11 kuma ciringi bilioni 138.8 mwaka-inĩ wa 2023 2024 nginyagia ciringi bilioni 127. No na gũkĩrĩ ũguo rumwe rwa honge iria ciongereirwo kigina ni ruhonge rwa githomo kuma ciringi bilioni 628 nginyagia ciringi bilioni 656. Mubi wa Chege ni ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Itua rĩa thirikari rĩa kũnyihia budget ya tabarĩra cia ũkũria na gĩcunjĩ kĩa bilioni 75 imwe cia honge iria icangagĩra harĩ ũkũria wa ũtonga wa bũrũri nĩ nyihĩirio kĩgĩna budget-inĩ ya mwaka wa 2024-2025 ona gũtuĩka budget ya mahũthĩro thirikari-inĩ nĩ yongereirwo na ciringi bilioni 51 ũndũ ũrĩa ũrekĩrĩra nganja weheani wa thirikari igana kwa igana arĩ gũbacĩrĩra tabarĩra cia kũguna mũingĩ. Ona gũtuĩka sekta ya ũrĩmi nĩ yongereirwo kĩgĩna kuma ciringi bilioni 49 nginya bilioni 54.6 rungu rwa rũhonge rũrũ, minista wa kĩgĩna Professor Njuguna Ndung'u oigĩte mbeca iria ithukĩirwo tabarĩra-inĩ ya bataraitha ya raithi nĩ ciringi bilioni 10, kĩgĩna gĩkĩ gĩgĩikũrũka kuma ciringi bilioni 16. I proposed an allocation of Kenya shillings 54.6 billion for various programs under this sector. This includes Kenya shillings 10 billion for the fertilizer subsidy program. Ona thengia wa moritũ marĩa makoretwo magomeire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, budget-inĩ ĩno kĩgĩna kĩa rũhonge rũrũ nĩ kĩnyihĩtio na ciringi bilioni 11 kuma bilioni 138.8 nginya bilioni 127. The government is committed and determined to realize the constitutional right to health by promoting access to quality and affordable health care through universal health care coverage program. Towards this end, Mr. Speaker, I have proposed an allocation of 127 billion to the health sector. Gũkĩrĩ ũguo, rũhonge rwa gĩthomo nĩ ruongereirwo kĩgĩna nginya ciringi bilioni 656 kuma ciringi bilioni 628. Gĩthomo gĩa bure gĩa thukuru cia mũthingi na secondary gĩkĩigĩrwo keheri-inĩ ciringi bilioni 71.0 na kĩo gĩthomo kĩa university ciringi bilioni 71.9. This includes Kenya shillings 358.2 billion to the Teacher Service Commission, Kenya shillings 142.3 billion. Harĩ kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba gĩa ciringi bilioni 92.1, ciringi bilioni 67.4 nĩcio ithukĩirwo waki wa nyũmba cia raithi, waki wa thoko igĩthukĩrwo ciringi bilioni 1.1. Kenya shillings 32.5 billion for construction of affordable housing units, Kenya shillings 15 billion for the construction of social housing unit,
Kenya shillings 14.7 billion for social and fiscal infrastructure. Honge ingĩ ciĩkĩrĩirwo bajeti-inĩ ĩno nĩ tabarĩra cia ũkũria na ciringi birioni 193.4 harĩ kĩgĩna gĩkĩ ciringi birioni 86.2 igĩthiĩ kũrĩ waki wa barabara na ndaraca, ciringi birioni 37.7 kũrĩ ũramati wa barabara na birioni 69.5 kũrĩ ũthondeki wa barabara na rungu rwa biacara nini kana SMEs. Kĩgĩna kĩa Hustler Fund gĩgĩthukĩrwo ciringi birioni 5.4. The government is proposing an additional allocation of 5 billion shillings to the Financial Inclusion or Hustlers Fund to scale up access to credit for households and MSMEs. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mubi Wachege. Yes. Na tugithie na mbere na riboti ciegemaine na bajeti ni ati thutha wa Profesa Njuguna Ndung'u guthoma bajeti ya ciringi trilioni 3.9 igĩrĩ rĩu thirikari iratanya muigana wa kĩgĩna gĩkĩ kana gĩcunjĩ kĩnene kĩa muigana wa kĩgĩna gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩrogotwo gũkũ bũrũri-inĩ kumana na manyi na mbeca iria kana magoti marĩa megũkorwo makĩtinio gũkũ nacio ngombo iria igũkorwo ikĩhoywo kuma mabũrũri-inĩ ma nanja ikĩnyihio kũringana na mathabu ma rũhonge rwa kĩgĩna ciringi trilioni 2.9 nĩcio ikumana na magoti gũkũ bũrũri-inĩ gũkũ nacio birioni 441 ikĩrengwo kana ikiumana na marĩhi marĩa marĩhagio mũingĩ thĩinĩ wa motungata matiganĩte. Ni bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025 ĩrĩa thomirwo ũmũthĩ nĩ minista wa kĩgĩna Profesa Njuguna Ndung'u. Rita rĩrĩ bajeti ĩno ĩkĩrũgamĩrĩra ciringi trilioni 3.92. Kĩũria kĩnene gĩgatigwo arĩ ũrĩa bajeti ĩno ĩgũkinyanĩrio, Wanjikũ akĩmũrĩkwo rĩngĩ na kwarĩrwo rũhĩ nĩ magoti rĩu thirikari ĩkĩrongoreria kũmatha mũigana ũrĩa mũnene wa kĩgĩna gĩkĩ kũhĩtũkĩra magoti handũ ha gũkomba. We therefore urgently need to address the challenges that negatively affects our revenue correction, some of these challenges include: first, there is an existence of hard to tax sectors. The economy is dominated by a large informal sector that is mostly outside the current tax instrument, leaving the country to rely on a narrow tax base, and it is time to reverse this trend. Harĩ mũbango wa rũhonge rwa kĩgĩna ciringi trilioni 2.9 ikumana na ũngania wa magoti, gũkũ ciringi birioni 441 ikiumana na motungata marĩa mũingĩ ũrĩhagĩra kwa mũhiano ibandĩ, passport gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Fiscal deficit including grants is projected at 597 billion, equivalent to 3.3% of GDP, and this is down from Kenya shillings 925 billion or 5.7% of GDP in 2023-2024. Rũhonge rũrũ rũkahocia mwĩhoko harĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 ũrĩa wambĩrĩirie gũtũngio ũregani rĩu ũgĩtanywo kũmathĩra bũrũri mũigana wa ciringi birioni 346. There are difficulties in taxing emerging digital economy. The tax system is not fully equipped to deal with the emerging business models that leverage on the digital technology. Rũhonge rũrũ nĩ rwanĩrĩire igoti rĩa ngari na gĩkĩro kĩa 2.5 harĩ igana, gũkũ ciothi cia kamari ikĩongererwo igoti kuma gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana. We want to create a tax system that is not only predictable to taxpayers but also yields predictable revenues to government. Fourth, we want to develop a tax system that supports markets, that supports production, consumption and even investment. Ningĩ ministry ĩno nĩendekithĩtie igoti rĩa ciringi 12,000 harĩ nduthi ciothe iria ciathondekerwo nja ya bũrũri, ũndũ ũrĩa waya gũcũngĩrĩria kuongerereka kwa thogora wa nduthi, ĩrĩ thirikari ĩrauga ĩreka ũguo nĩguo kũgitĩra iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ. Onayo njohi ndĩnarica na ũngania wa magoti, makĩria njohi ĩrĩ na ũrũrũ mũnene, rĩu igoti rĩkĩringana na ũrũrũ wa njohi. Indo ingĩ iria tũngĩtio ithanwa rĩa magoti nĩ thigara, o hamwe na indo ingĩ iria thondekagwo na mbakĩ kana nicotine. Ona kũrĩ ũguo thirikari no ethaĩrĩire honge imwe na kũregeria ũngania wa magoti, kwa mũhiano arĩ kweherio kwa magoti harĩ kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ, gũkũ igoti harĩ shares rĩkĩnyihio kuma gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana nginya gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ igana. Akenya no mathaĩrĩirio kũhĩtũkĩra rĩanĩrĩra rĩa thirikari rĩa gũthengia igoti harĩ ndawa cia kũhũthĩka neti-inĩ cia rwagĩ, gũkũ mũigana wa thikũ iria ahũri a biacara maheagwo kwandĩkithia ũrĩhi wa magoti wongereirwo kuma mũthenya ũmwe nginyagia thikũ 5.
Thutha wa thirikari kwanĩrĩra kũnyihia mũigana wa ngombo iria ũroya kuma nja ya bũrũri, rĩu Akenya maratanywo gũkorwo makĩrika mũhuko na makĩria, ũndũ ũrĩa thirikari ĩrauga mũthia nĩ ũgũteithĩrĩria kũnyitĩrĩra ũtonga wa bũrũri. Adina Kameme TV kuma mbunge gũkũ kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Kũngĩ nakuo Ministry ya Gĩthomo nĩ yamũkĩrĩte nyongerera mũigana wa ciringi bilioni 28 thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025 kuma ciringi bilioni 628.3 mwaka-inĩ mũhĩtũku wa kĩgĩna kinyagia ciringi bilioni 656.6 gĩkĩarĩ gĩcunjĩ kĩa 27.6 harĩ igana kĩa mahũthĩro ma bajeti yothe ya bũrũri. Kamiti ya kwandĩka wĩra arutani TSC nĩyo ĩthukĩirwo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene harĩ mũigana wa ciringi bilioni 358.2 na harĩ mbeca ici ciringi bilioni 13.3 ikũhũthĩka kwandĩka wĩra arutani 46,000 a gĩkĩro kĩa interns arĩa makoretwo magĩthomithia thukuru-inĩ cia junior secondary. Ngina Wandurwa na riboti ĩno. Sekta ya gĩthomo nĩ imwe ya iria ciamũkĩrĩte nyongerera ya kĩmbeca thĩinĩ wa budget ya mwaka wa 2024-2025 ĩkĩgaĩrwo gĩcunjĩ kĩa 27.6 kĩa mahũthĩro ma budget yothe. Sekta ĩno ĩthukĩirwo mũigana wa ciringi bilioni 656.6 ĩno arĩ nyongerera ya ciringi bilioni 28 kuma ciringi bilioni 628.6 mwaka wa 2023-2024. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ ciringi bilioni 358.2 cigaĩirwo kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC, kũrĩa ciringi bilioni 13.3 ikũhũthĩka kwandĩka wĩra arutani 46,000 a JSS na ciringi bilioni 1.3 ikĩhũthĩka gũthomithia wĩra arutani a CBC. In addition, Mr. Speaker, I have proposed an allocation of Kenya shillings 13.4 billion for the conversion of 46,000 junior secondary school interns to permanent and pensionable terms. Kenya shillings 1.3 billion for the training of teachers on competency-based curriculum, and Kenya shillings 360 million for the digital literacy program and ICT integration in our secondary schools. Nĩguo gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi thukuru-inĩ cia mũthingi na secondary, Ministry ya kĩgĩna ĩgaĩirwo mũigana wa ciringi bilioni 71. Ihinda-inĩ rĩu thukuru cia JSS ikĩgaĩrwo mũigana wa ciringi bilioni 3.7. Rĩrĩ tabarĩra ya irio mathukuru-inĩ ĩgaĩirwo mũigana wa ciringi bilioni 3, nacio igeranio ikĩgaĩirwo mũigana wa shilingi bilioni 5. Kenya shillings 9.1 billion free primary education, 61.9 billion shillings for free day secondary education, Kenya shillings 30.7 billion for junior secondary school capitation, and Kenya shillings 5 billion for the examinations fee waiver. Thĩinĩ wa gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ thukuru cia university igaĩirwo mũigana wa ciringi bilioni 128, thukuru cia TVET nacio igĩthukĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 3.7. Rĩrĩ nacio ngombo cia HELB scholarship cia arutwo a TVET na university ikĩgaĩirwo mũigana wa ciringi bilioni 62.8. Towards this end, Mr. Speaker, I have proposed an allocation of Kenya shillings 35.9 billion to the Higher Education Loans Boards for provision of loans to university and TVET students, Kenya shillings 16.9 billion for the scholarship for university students, and Kenya shillings 7.7 billion capitation and scholarship for TVET students. Ministry ya kĩgĩna oho nĩrutĩte mũigana wa ciringi bilioni 6 cia ũkũria wa mĩako thukuru-inĩ cia mũthingi na secondary, ciringi milioni 150 cia kũgacĩrithia tabarĩra cia ICT mathukuru-inĩ ma secondary, na ciringi milioni 700 cia tabarĩra cia ũthuthuria wa maũndũ makoniĩ science na ũthundũri.
I have proposed an allocation of Kenya shillings 3.2 billion for primary and secondary schools infrastructure, Kenya shillings 1 billion for construction of classroom for junior secondary schools, and Kenya shillings 2.3 billion for the construction and equipping of technical training institutes and vocational training centers. Hadwini Hakameme TV chitagwo Ngina Wawadiro. Na mwirori mwende riboti yo ni iratunengereria mweke wa guthumura ria mbere utuko wa umuthi, na tutanaikiria no nyende utuhe woni waku kugerera kure mwena wa Facebook Kameme TV Kenya. Woni waku ni uriku wigie budget ya mwaka uyu iri ithomirwo ni Minister Professor Njuguna Ndung'u? Woni waku ni uriku wigie budget iri ithomirwo ni Professor Njuguna Ndung'u, Minister wa kigina igie mahuthiro ma thirikari ma mwaka ukite wa kigina? Kwambe tuikirie ndiracokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811*617#. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njĩria. Maithori o hamwe na ihoru ikagomera family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjĩrire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ, tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Ndasa huyu ni ndugu yako, akire mũgambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo, sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Hey, thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Mwirori mwende ni ndacokereria tuthie na mbere na maria matigarite. Na thirikari iri mubango-ini wa kunina muthianiriro wothe wa mathirĩ ma thirikari kuma mwaka-ini wa 2005 gukinya kuinikirira kwa mwaka uyu wa kigina, niguo guthaitira biacara nyingi kumana na gutharara ni undu wa kwaga kwamukira marihi ma wira uria irutĩire thirikari. Minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u niwe wanĩrĩire mubango uyu hindi ya guthoma budget ya bũrũri ya mwaka wa kigina wa 2024-2025, akiuga itanya rĩa thirikari nĩ kuhukia kaimana mutugo wa kwaga kũrĩha mathirĩ ma wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Akenya, ũndũ ũrĩa ũkoretwo hatĩrĩirie biacara nyingĩ ta ũrĩa Mwaũra wa Gunya aratarĩria. Minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u ahũthĩrĩire ndũmĩrĩri yake ĩgiĩ budget ya mwaka wa kigina wa 2024-2025 gũtarĩria mũbango wa thirikari wa kũnina mũthianĩrĩro wothe wa mathirĩ marĩa makoretwo mathianĩrĩire kuma mwaka wa 2005 na gũkinyĩria mũigana wa makĩria ma bilioni 600. Muoroto mũnene arĩ kũnyitĩrĩra biacara na onjoria kumana na gũtharara nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo mbeca iria marutĩire thirikari wĩra.
We are starting from 2005 to 2022. What is it? We want to make sure that we stem that pending bills menace, isn't it? We don't want to talk about how much will be the pending bills. What we have reported is how many cases came up and how much. Minister Ndung'u akiuga kamiti ya mwanya igie guthurima mathire maya guthie na mbere na wira wayo niguo kuhitukia mathire mothe magirire ne kwamba kurihwo guo kwigitanya gukorwo irikireirie riboti yayo na kumeneana gwikinyiria mweri wa 10 mwaka uyu. That audit is not equivalent to the committee that we have. We are creating a finality. There could have been an audit. It may have given some pointers in terms of where we are. But right now, we want to make sure that we cross that chapter. We cross that chapter because pending bills is a menace. On one side, those who are still holding debt on the government and have not been paid for years, as we are starting from 2005, you can imagine what it means to their suffering, what happens to their investment, and what happens to their businesses. Mubango ge thirikari irongoreirie kuhuthira niguo kunyihia mathire ne kunyihia ithenya riria rikoragwo ho budget-ini ya bururi. Igatagate ga kigina kiria thirikari itanyite kuhuthira na kiria itanyite kungania niguo gukinyia muthia mutugo wa kuoyaga mathire niguo kurugamirira budget ya bururi. Debt today, it means that it has to be repaid tomorrow. So we are increasing future cost. That's the whole idea. Then the most important thing, and maybe coming from the private sector, you have to understand, the moment you see a larger fiscal deficit, it tells you that government is going to finance that budget through borrowing. Iguru ria maya thirikari neanireire kurugamia wandikani wothe wa aruti wira thirikari kwa mwaka umwe ukite hari itemi-ini ria kunyihia gikiro kia mishahara iria thirikari irihaga gikiringithanio na budget ya bururi kuona gikoretwo iguru gukira uria kiagiriire. And there is a issue in public sector. That's why we want to go back to SRC and say, please, let's get back. First of all, we freeze everything, and second, let's go back to the mix, and third, let's also try to see what other measures can help us in terms of improving this. Efficiency in public sector is not the numbers. It should be the quality. 1 year freeze on recruitment, on new hiring. Let's see how that goes. Because you cannot keep on, we have to look for new ways, digital ways of doing things, because everybody, and as a minister for public service, I have to contribute to that endeavor. That all of us, you know, this thing of living within our means, not spending all the money as public servants and leaving the rest of the country with nothing, is something that we have to be done. Girivotara Kameme TV, Jitago Moura, Wagunya. Kugena kuo atongoria matiganite ni magathiriirie na kunyita mbaru bajeti ya mwaka uyu ya kigina iria moigite irongoreirie maundu ma guteithiriria mukenya wa gikiro gia thi na kuguithia garama ya muturire. Minister wa uruti wira wa muingi Moses Kuria akiuga bajeti ino ni guteithiriria Kenya kwiruta kuma irima-ini ria mathire guko no abunge makigathiriria kigina kia mbeca cia githomo urigitani o undu umwe na mbeca iria icigairwo ruhonge rwa urimi wa kahua cia Cherry Fund. Arimi a kahua ni tuona ati mbeca cia Cherry Fund ni ciongererwo ciringi bilioni igiri na ni tuyi ati ni twetereire uhoro wa mbeca cia mathire ma arimi a kahua kurihwo. Mwena-ini wa warimu ari othe marandikitwo na contract a JSS ni gwekirwo mbeca cia kumandika na kuongererwo mbeca cia kumandika mari permanent na pensionable na kuongererwo mbeca ingi cia kwandika arimu angi 20,000. Mwena-ini wa rigitani mbeca iria iratumite madagitari maria metagwo interns magome ni ciekirwo budget-ini. 10 trillion plus of debt that we have to deal with. So the only way is for us to ensure that if you're in a hole, you stop digging. That means that we have to get our revenues locally to finance our budget. That means that we have to do fiscal consolidation so that we stop, reckless expenditure, so that at least we stop borrowing. And I'm very certain that within the next 2 years, we'll be on a balanced budget and we'll start living within our means. That means that what we'll be paying is just the stock of the existing debt, which again, by the way, we are going to restructure our debt structure so that we can make it more long term and in a way that is more sustainable. Nasikia hiyo kitu inaitwa SHIF ya kuhakikisha medical cover watu wote wamepata. Juu unajua kuna hawa watu wenye wametoka from very
vulnerable families and they can't afford to pay mahospitali. Kwa hivyo tumeweka hiyo pesa hapo, ndio kama mtu ako na shida ya chemotherapy juu ya maneno ya kansa, watu watakuwa nalipa tu 300, nayo serikali inalipa hiyo pesa nyingine. Nikiangalia revenue raising measures, na hiyo ndio kitu debate kubwa iko Kenya, ni finance bill. Ile kitu mimi na analyze sana, watu wa treasury nafikiri wanatu let down, kwa sababu kama last finance bill ilikuwa inafaa erase a certain amount of money, lakini sasa kuna deficit tayari from the last financial year. The new revenue raising measures, zile watu wana complain tena sana, bado siko na imani wataweza ku raise hiyo pesa, kwa sababu kama last time hawajafika na bado tukakuwa na budget deficit, this time again how sure are we wataweza ku raise hizo revenue. So I think in terms of kufund projects na projects zile tunafaa kufund kwa serikali, I don't have a problem with them, lakini I do not trust these revenue raising measures zile sasa zinaitishwa. Murimi buba wa kuruta wira munene ciuragira ugurire wa irio, cumbi na ndawa. Ugu riu input ya irio cia ng'ombe na indo iria ciingi itumika kuthondeka irio cia nguku na kadhalika na nguruwe, wona icio cia tesanirua ugoti wacio wa tesanirua, murithi at least ni akuvota gutigarirwa ni kindu nikenda wira uria marutaga ndugakorwe wi wa mana. Sekta yo ingi nayo nona nayo takoya athii wega ni sekta ekonie kithomo, ni tondu alimu ngiri 46 riu ni makwandikwa na ni improvement tondu tureragwa ni thirikari ni andika ngiri 26 na alimu magoma megua alimu ngiri 20 ni magutigwa matayandike. Riu ni gikeno tondu alimu acio nthe makwandikwa, kithomo gia ciana cietu ni gikwagira, ni tondu twagire CBC iria vatara alimu wengi, na riu alimu acio mandikwa maundu ni magokorwa mai mega. Na thutha wa bajeti ya mwaka uyu guthomwo ni minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u, riu muingi wa bururi ni umenereirie bajeti ino ukiuga mamwe ma magoti maria magathikitwo maguteithiriria thirikari kurogota mbeca makiria cia gukinyaniria tabarira itiganite undu umwe na motungata ma muingi megutiga a Kenya mahatiririkite na gikiro kinene. Bajeti ino ndiri handu iraramo gicagi ona hanini. Iyo ni betiri ya ngari ni yambia ko gwatuika ni hagiro igoti. Betiri kwaza iragora maita meri morera umaga. Nduka expect mundu wa kawaida ahote guthie na matatu uria arathiaga, no nginya fare yongererwo. Gutiri kindu gite kugia goro tondu ya ikio ikagia rienge. Kwa mambo ya stima, kwa sababu ya protection sana sana, wakiweka bei juu, mwananchi wa kawaida ataweza jikuta amelala kwa kisa ama apate vitu zimepanda. Na kindu kingi kia ndakaria ni kuigua nyamu ici president athiaga githiuruka gacitagwo e-hubs, itawo digital highway, ati yaheo 16 billion, no na hau mwisho achoka uga ugituma mbeca ni ongerera tax kuma 15 to 20%, na ati ugituma mbeca na internet ni ongerera. Ndona hau hari kindu hari kawara turakungirio. Budget ni allocate muno executive besha nyingi muno makiria, na ule turathio mwaka mathi maki increase besha kuri executive, makanyihiria judiciary na makanyihiria parliament, na muno judiciary ni fati kuongererwo besha nigetha ni ndwa ku expedite process ka judicial process iria cia igoti-ini na ku clear backlog. Besha iria nyingi ndaigwa cia allocate ro president ku travel, no ndinaigwa handu cia allocate ro mwananchi wa kawaida urira chemani na mafuriko kana kuguithirio indo cia kuhuthira thiini wa nyumba na maundu meguthio na mbere na kurituha. Koguo na riria turakorwo tukirwo ati turatinio magoti nigetha muturire ukiagagire, turona uria turatinio magoti taguo muturire urathii ukirituhaga. Tawajiko tutina kena kuringana na uria yathomo, ni tuona ithuĩ ni twathie tuhinyiririkite na ni tutitaithika na ni tuguthio na mbere na kuhinyiririka. Tuigwo twa makamano twari ukai patete ni kwaisa muno tondu ungina mbeca cia mwana wa ngiri icitari ithu arutare milioni tukuona uru muno tondu gupata cia kugia goro.
Tugicenjia gia turore riboti ya kihani ati ni gutumukire githagathago igoti-ini ria Makandara gugu kaunti-ini ya Nairobi thutha wa mucirithania Monica Kivuti kuhurwo rithathi ari wira-ini wake. Monica ahurirwo rithathi ni OCS wa Rodiani Samson Kipruto thutha wa mucirithania uyu gukanja bodi ira irahetwo mutumia wa Kipruto niwe Jennifer Wairimu cira-ini uria mugomeire wa wici wa muigana wa ciringi milioni 2.9 ni undu wa kurega gwikinya igoti-ini. Thutha wa kuratha mucirithania uyu maabitha a borithi aria moima igoti-ini riu ni mahurire abitha uyu wa borithi rithathi na kumuraga guku maabitha angi a borithi atatu magitigwo na nguraro. Ruhonge rwa igoti na kiama kia mawakiri ni ikomithitie giko giki na njira nene ikiuga uyu ni undu utagirire ni gukorwo ugithie na mbere na mawatho no nginyagia mathingatwo kihinyo gutekumakania no kana no. Wambui wa Njuguna na riboti ino. Mucirithania wa igoti ria Makandara kaunti-ini ya Nairobi Monica Kivuti ahurirwo rithathi ya kuguru kwa umotho o undu umwe na githuri riria gutuithanagia cira wa Jennifer Wairimu uria ni mutumia wa OCS wa Rodiani. Samson Kipruto atharikire mucirithania uyu thutha wa bodi iria mutumia wake arahetwo cira-ini uria uramugomeire wa wici wa ciringi milioni 2.9 ikanjirwo ni undu wa gukorwo akiaga gwikinya igoti-ini iguru rigie cira uyu. Hindi ya githagathago giki maabitha a borithi aria mauma igoti-ini riu ni mahanyukire na kuratha Kipruto na kumuraga hau na kuhithukia mucinga muthemba wa pistol na oho maabitha atatu a borithi magurario uru ni rithathi. A situation erupted up in court number 9 whereby one suspect entered to the courts and injured the magistrate in that particular court and the orderlies. But lucky enough, our officers who are within the courts were able to act swiftly, and we managed to neutralize the situation. Kuringana na ndumiriri session-ini ya borithi ya Jogoo Road ni ati Jennifer Wairimu wa ukuru wa miaka 48 akuruhanitio na mahitia ma wici wa muigana wa ciringi milioni 2.9 na ihoya riake yumarekererio na bail ya besha farifari undu uria ureganirwo naguo ni igoti. She's stable with the officers, they are stable and we wish them well. They are recovering very well and the doctors are taking their charge. Any other situation is taken care of. They are stable. Ruhonge rwa igoti na kiama kia mawakiri kia LSK ni makomithitie giko giki na njira nene makiuga ni mugaru na watho na gutire mundu wagirirwo ni gukorwo agitharikirwo ni kuruta wira wake na andu othe magirirwo ni gutia watho gutekumakania ni wa gikiro kiriku. As at now, our officers from homicide unit have taken over. They are yet to establish the background information of the suspect and all other details that is of this incident this afternoon. Mucirithania Kivuti hamwe na maabitha a borithi aria magurarire ni mahanyukirio thibitari kwamukira motungata ma urigiti riria uthuthuria wigie tharikire yo wambikitwo. Handu-ini ha Kameme ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na riboti iyo ya Wambui wa Njuguna tunegererie mweke ungi wa guthumura no tutanaikiria nyambe thome ndumiriri ciganona hari iria wa kunyandikiire na nikiuria nguririe woni waku ni uriku wigie budget ino ya mwaka uyu. Mundu gwitwo Maruhi wa Weru PMW rauga ni njega gikorwo thirikari ina mbeca ciayo no angikorwo ni iria cie muhuko witu ni tugukaya. Ngesh Dambo Print rauga ni yo ndikurikia. Mundu gwitwo Milka Wambui rauga ino ni kuhatiriria Kenya andu mahonoke matigane na njohi ni undu njohi ni ongereirwo igoti muno undu mwe na thigara na hari mundu ungi gwitwo Sami Mukulima Hodari ni njega biu hakwa ni rutithio wira bururi ukure njiarwa citu ikarahagira bururi. Twambe tuikirie ndiracokereria. Mwezi huu wa Mei, changamka na StarTimes. Tunaleta
joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channel. Oh man, this is gonna be awesome. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa spoti, wrestling, basketball na football. A goal to send a message. Lipia subscription yako uwe connected. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channel. Changamka na Star Times. Let's get ready to download Star Times on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Agikoro ni muri na kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria. Kameme TV na K24 ni mari na mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini. Kumbukuhira riria mugienda ria kumemerekia, hura thimu umuthi 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigekuo. Andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora. TB hatire kega gitajuhutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni ndo bigara. Tonginya riri orwarire waigwo gitanda-ini. No uke for prevention. Right. It's better than cure. Nikio tuga andu ni magwo no gukorwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo. Ni tukwaria horo ungirigitwa atia ungiteithikira ha. Ni undu wakora mataugi mwega wa mwire nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinacara nginyagia themwe cia hwaini haha thiini wa tabarira ya riri na ugima Kameme TV muthegi wa ruriri. Mwirori mwende ni ndacokereria tuthie na mbere na maria matigarite na ni ati mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni oritia bunge meke mituki kuhitukia budget niguo mbeca irekererio sector-ini itiganite niguo gutafarira mitaratara ya uthii wa na mbere. Akiaria ri county-ini ya Meru, president ugite thirikari yake ni kinyukitie makinya hari kugacirithia urimi wa kahua na iria gicigo-ini gia gatagati wa bururi, undu uria atugiritie abunge ya gicigo giki ta mabarothi akunyitirira mitaratara ya watho thirikari-ini ya thirikari thiini wa bunge. Mwera wa Ndungu na ripoti ino. President William Ruto anyitanira na munini wake Rigathi Gachagua kaunti-ini ya Meru guthundura tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere umuthi agĩkĩrĩra ũrĩmi wa iria. Yes, you consider delivering from this end. Gĩcigo-inĩ kĩa Mitungu akĩrugũria thothaitĩ ya Meru Maziwa Millers ya mũigana wa milioni 100. Ruto atarĩria atĩ thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra mathogora ma irio cia ng'ombe nĩ magwa, gũkũ ningĩ akiuga mweri tũrorete arĩmi marĩgũragĩrwo iria ciringi 50 harĩ o lita. Tuweze kuhakikisha kwamba hawa dairy kama wanahitaji usaidizi wa serikali ili walipe wakulima bei ya sawasawa, wanapata usaidizi wa serikali. Na tumeweka hiyo bilioni 2 katika hiyo sekta so that we can assist the dairy industry to make sure that they pay prices that are good to farmers and they pay them on time, and if they need any facilities of credit, the government of Kenya is going to make sure they have access to credit. President augite thirikari yake ni ihotorete guthie na mbere kuruguria tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩguo aroria abunge meke mĩtũkĩ kũhĩtũkia bajeti ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Ĩndĩ ndananyura ciĩgiĩ mũbango wa ũngania wa nyongerera ya magoti mũtaratara-inĩ wa kĩgĩna ndereti ĩrĩa ĩhĩrĩire gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mimi nataka hawa wabunge wetu watusaidie kuharakisha mambo bunge ili tuweze kulete mbolea kwa kasi na kwa muda. Tuweze kuhakikisha kwamba hawa dairy kama wanahitaji usaidizi wa serikali ili walipe wakulima
bei ya sawasawa. Oho president ni ekirite mukode kwehererio mathiri ma arimi a kahua indi ugite bodi itire kombaga arimi matahitukitie watho uria oritie bunge ikinyanĩrie na ihenya. Tumeidhinisha shilingi bilioni 6.9 kuhakikisha kwamba wakulima wetu wa kahawa wanaondolewa mzigo ya madeni. Na tumekubaliana hivi mambo matatu. Ya kwanza, tumekubaliana hiyo pesa sio ya watu hapo brokers ya katikati. Hiyo pesa lazima ifikie mkulima mwenyewe. Number 1. Ama mnataka tulipe brokers? Na kiumia kimwe kuma gikundi kia bunge ya kaunti ya Meru kia maine kia UDA monania kwihanda murugamo wa kurumirira President William Ruto kiuteti. President ni onanetie gutogeria abunge kuma kaunti no akiuga ni mateithagia mawatho ma thirikari kuhituka na ihenya bunge-ini. Munini wa President Rigathi Gachagua uri magikaro-ini giki thegia kwaga kwariria urumwe wa Mount Kenya agwetete President ta mutongoria wa kuga na gwika. Ni mzuri pia tukue watu ya shukurani, tusikue watu ya kulalamika kila siku. Mwaka jana tulilalamika hapa na kila pahali Meru rais alipokuja mambo ya usalama. Ukweli ni kwamba rais wetu kazi ya usalama hapa Meru imedumishwa. There is security and peace in Meru. Mambo ya wizi ya mifugo imekabilianwa naye, na ni mzuri viongozi pia mnamwambia rais ile imefanyika kwa ground. And I want to thank Professor Kidiki and the county security and intelligence team. Girifotera Kameme TV retora kwa ni Mwaura Wadongo. Na kuo kaunti-ini ya Nyeri ni ati ahuri biashara thoko-ini ya Nyeri, ahuri biashara thoko-ini ya open ya Nyeri maratara hathara ya mamilioni ma mbeca thutha wa mbĩa gutua thoko yo kimamo giacio na kwambĩrĩria kwananga indo iria makoragwo makĩendia thoko-ini yo. Onjoria thoko-ini no makaire thirikari ya kaunti ya Nyeri kugerera ruhonge rwayo rwa ugima wa mwĩrĩ irumateithĩrĩrie kũrũa na rwagĩ rũrĩa marauga rumonetie kanyoni wa ng'ethe wona nduma yaingira tondu ruramatharĩkĩra hatarĩ kũmaiguĩra tha. Uri kuingira thoko-ini ino ya open ya market ya Nyeri kuri muthenya wagahi kumenya ati rungu rwa rĩera rĩrĩ rĩa biashara kuri na kiagago kigumiire onjoria aya. No uri guikara thi nao gutire utarakaya hathara iria atungitio ni mbia iria ciongererekete thoko-ini ino na gikiro kinene igitwa imathiro riao kimamo. Mbia ni nyingi muno makirio. Akoro ni nyanya ta ici waita ni iriaga ukoro irita kwikirwo emwe. Onjoria aya maugite mbia iraraga ikiria kiria matanyite kuroka kwendia na guo kumoima baita iria nini makoragwo matanyite guthondeka. Akoro ni migitero rendia ukora iriaga na iriaga ta mundu tondu cionoraga ikara kanyamo gathinde riu yo migi ndungimiendia ringi. Ona mbia ta ici no turie aiko kuri mundu ngota gututeithiriria ihoro na dawa nigetha ikue no tukene muno to ni tunyaririte muno makiria. To uguo tu rwagi no twikite gitango thoko-ini ino onjoria makiuga ruingiraga na riwa rigithua undu ri ucungiirie okuria uteithio wa kurunina au marahinga biashara thinacara handu hatha igiri iria makoragwo mamenyerete. To turitu ni rwagi ona andu aingi marwaite nginya mariria uru muno. Twakinya hwaini no ikirire thogithi kana wikire neti kiongo tondu ituri ya nginya maitho. Rwagi guku rukoragwo ruri ruingi biu tugeragia nginya gwikira nguo ndaihu niguo tutikareo ndiruo hwaini turuhura kuruhura tau kungikinya thinacara uguo haha ndungihota kuona ni rwagi rukorwo uyurite kuiyo. Ndingenda environment yagire ni tondu kuri kuria rwaciarira environment tuthondekerwo hako kuri mai stagnant kumenywo ni atia. Mubunge wa Nyeri Duncan Mathenge uria urehire onjoria aya maguta ma kwigita kuma na rwagi augite kihonia kia thina uyu ni kirethanwo unyitanĩri-inĩ wa kanjo ya kunina mĩrimũ ya malaria niguo kugitira onjoria aya. Tukira kambuni etagwo Johnson & Johnson ni maratwĩtĩirie dawa ya kuhura mosquito iria ĩngĩhũthĩka thoko kundu kuri na irio. Dawa ĩyo ĩretirio kuma nja ya bũrũri na nirekirirwo ndege muthenya wa ira twetereire ikinye guku icoke irihirwo igoti na kiumia giki twerekeire ni tukarehe dawa iyo guku tunengere maofisa a public health nigetha macoke mahote. Maabitha a ugima wa muingi a kaunti no makendo gutiga kugondera wira-ini hari kuhitana na mbia thoko-ini ino iria citwikite gitango.
handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩtaũ wa Njũgũna. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuwehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wifange. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na marito ũtũrĩra kũrĩa njeria. Maithori o hamwe na ihoru ikagomera bamĩrĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na bamĩrĩ ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyo ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Hey, thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Mwiroreri mwendenga kunyita ũgeni tuingire iharo-inĩ tumenye nakuo maũndũ matinda atĩa na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ njorua ya thĩ maita merĩ ihenya-inĩ ngacũnga mũhera mwiroreri tũcokere riboti ĩyo na nĩ atĩ twambe tũrore kĩgĩna-inĩ thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũyũ Ministry ya mathako ĩigĩirwo kĩrĩa atĩ Ministry ya mathako harĩ budget ĩrĩa thomirwo ũmũthĩ nĩ Minister wa kĩgĩna Professor Njũgũna Ndung'u ethukĩirwo kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 16.5 nĩguo kũhotithia timu cia gũkũ bũrũri-inĩ kũrũgamĩrĩra Kenya macindano-inĩ ma kĩmabũrũri na kũhũra njeki tabarĩra ya thirikari ĩrathiĩ na mbere ya waki wa iharo rĩrĩ Kenya ĩrethagathaga kũnyita ũgeni mbĩtĩka cia AFCON mwaka wa 2027. Kĩgĩna gĩkĩ kĩongerere
kiongerekete na ciringi bilioni 10.1 gukirigithanio na kigina kiria ministry ino yathukiirwo mwaka-ini muhituku wa kigina. We are also cognizant of the brand value of Kenyans participating and exerting in international sports arena as incalculable. To support tourism, sports culture, and even recreation, I have proposed an allocation of 23.7 billion, and this includes an allocation of 16.5 billion for the Sports Arts Social Development Fund, Kenya shillings 4.9 billion for the Tourism Fund, and Kenya shillings 2.2 billion for the Tourism Promotion Fund. Kũngĩna kuo njorua ya thĩ maita merĩ mahenya-inĩ ma gũtua ng'ongo na mũnyitirĩri wa rekodi ya ihenya rĩa mita 10,000 mwena-inĩ wa airĩtu Beatrice Chebet nĩ atugĩtwo ta mũthaki mwega wa mweri wa gatano nĩ kĩama kĩa andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ ma mathako SJA kĩnyitanĩri na kambuni ya LG. Na Chebet atugĩtwo ta mũthaki mwega thutha wa kwandĩkithia rekodi ya ihenya rĩa mita 10,000 akĩhũthĩra ndagĩka 28 sekendi 54 mwenya na gukorwo ariwe mutumia wa mbere gutengera ihenya riri rungu rwa ndagika 29. Ũhotani wa umuthi uma wa gatatu wa Chebet wa ngogeno na arahotire njorua ya gĩtarũ kĩa Afrika ya gũtwarithia ngari Karan Patel, mũgwĩmi wa bao wa Gor Mahia Benson Omara o ũndũ ũmwe na mũthaki wa kĩrabu kĩa Police Bullet Rebecca Okwaro. I've never won any gold medal in senior championship, but today I know anything can happen, and everyone is a champion. So when we are going out there, I know I will not disappoint you, and I'm going to do my best. More so is to run clean and win easy and win clean. It's very important to recognize her exceptional talent, and Ms. Chebet surely deserves May Award. The Sports Personality of the Month award allows us LG Electronics to collaborate with SJA to strengthen sports solidarity between sports world and community, so across the various sectors. Na muthia mwirori mwende ni ati muhotani wa ihenya ria Ras Al Khaimah Al Marathon Daniel Mateiko na njorua ya thĩ ya maita merĩ ihenya-inĩ rĩa gũtua ng'ongo mwena-inĩ wa atumia Beatrice Chebet nĩo magatongoria timu ya Kenya ihenya-inĩ rĩa mita 10,000 macindano-inĩ ma mwaka ũyũ ma Olympics. Mateiko akanyitanĩra hamwe na Nicholas Kimeli na Bernard Kibet, gũkũ nake Chebet agĩteithania na Lilian Kasait na Margaret Chelimo. Atandatũ aya magwetirwo ũmũthĩ nĩ kĩama kĩa mahenya Athletic Kenya mbere ya mahenya ma kĩbũrũri ma gwetha tigiti wa Olympics kwambia rũciũ nginyagia Jumamothi timu ya mũthia ĩgakorwo ĩkĩanĩrĩrwo. As the technical group was to come and follow the federation regulations which actually stipulate how the athlete should be named or should be arranged right from what has happened during the competition. The athletes, for men and women who were selected to go there, were the ones who have completely qualified. But then the main issue why even the federation decided to send the team there was that the 10,000 meters is currently limited. They have very few races in Europe and also in the US. We have only one in Bloemfontein Classic, and then there was only one also in London. To us, it appears like the athletes were quite happy with that decision that they were taken to Oregon for that trials. It also coincided with the Diamond League, which was there, and I think things went on very well, and we are quite happy that we can now announce the team.
na mwirori mwende nginyanagia hau nio tugwikirira gaturumo mutamburuko wa mohoro tukwa umuthi ngatho cia mwanya ni undu wa we gukorwo unyitanire nanie mundu gwitwo Wainaina wa Kiarie ni mwandiki witu kuria county-ini ya Kirinyaga aranjira ngeirie mundu gwitwo Pastor Kago na mutumia wake Lucy Kago meitura-ini ria Ngugu-ini kia Ngai kuria county-ini ya Kirinyaga ugie no tukumwega Ngai akurathime njitagwo Njoroge wa Kimani mwatheri na njira ciiko au Manyambura wa Wamusha.